kwenda kumwira na thengio muno Archbishop. Mutumia uyu hurukite haha ni mutumia mwanake wake ni atumite amenywo ni andu aingi muno, koguo amemerekia ya ona ngikorwo ngai maingi ha ngai tutikimahurira ruhi rwega kuima ngone tutari anana riu ni makinya 18 riu ni makinya 24 rekei tumahurire ruhi rwega mujitikirie tu mage kwaria othe etigui ni undu wa time. Okay, ni muragukia githomo arabu reke aide mwire mukuri ni wa mbere kugiririo ni andu arugamite haha uria ekire no aririkanagwo mutikagerie gwika uguo ringi mujitikirie tu aratako tondu ona aini a gospel matingiaria othe mujitikirie kuma kuria kwa Inoro negere mundu gwitwo Njoroge wa Githinji atugeithie uka Njoroge tumuhurire ruhi rwega arugamirira Inoro riothe ithu guti wega ini aya eu ni ukumenya tiwe wina mic Archbishop na Atangathi riothe tutikwenda kwaria mundu ndu wa mathaa jeshi othe muriega aikoro ranyina njera guko hauri thekio muno ni jistagwo Njoroge wa Githinji na ndoka kuhena pole ciako kuri family no ya mundu gwitwo Ngaruiya senior na Ngaruiya junior na familia ya vitu mwire pole sana nindo ndio kurora mathaa mundu gwitwo Karango ni ndio kurora mathaa ndigukiria hau nitukwaria mau mangĩ baadaye tondu mathaa ndireka na mathiite muno ndio na ndingera kurakaria my friend Archbishop Jerry Kibarabara. Thank you muno ndo agithio. Thank you tumuhurire ruhi rwega tumukure gwa gukena tunengere kajini mwathani agocwo aikonora nyara jiko ni jitagwo kajim koragwo gwa gukena twina njoki wa nguru cia ndathi na cara cia rucini nginya thaa 4 na pole sana kwi Ngaruiya and your family from Gukena FM na retwa maina kana matikaine ria hanikire twinake kuria mwena wa Ruiru na kihenjo na niho orithia maina kana matikai no akigwa tutiariho tondu areka gucoka thutha ucio kugwa ngai wa mwa murathime tumuhurire ruhi rwega kuma kuria gwa Githima TV na umwe wanyu aria thiini wa station umwe ni uri aragia etiguo tunengere murugami munene witagwo Ngi wa Mose. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Family ya Ngaruiya uringenda kuga mam ni arikitie wira kiuria kiria kinene ni njuragia mundu wona gwakuo mwathani agioka muthenya ta umuthi we ungika atia njitagwo Ngi Mose operations manager wa Githima TV na ngurehagira kigoco muthenya wa Sunday wona cihanda thaa 2 nginya thaa 6 investors the ungenda kujonorithia hamwe na ithui ginyira nitukwaraniria. God bless you. Tumuhurire ruhi rwega kuma kuria kwa Muoroto FM nake twite mundu gwitwo Mheshimiwa Njogu wa Njoroge na Nyawira. God is good and all the time. Archbishop Jerry Kibarabara, your grace, they very excited gukuona na gukorwo nawe muthenya wa muthi tondu your daughter Joy was my lecturer at Daystar University na githomithia subject yetagwo script writing for film na ngiaria muthenya wa muthi ndire mumemerekia wholesomely nenie muikariri gite wa Kenya Film Classification Board gite ndiraheirwo ni His Excellency William Ruto, President William Ruto kiambiriria kia mwako. So if you meet Joy mwire hari athomithirie iyo raini no yote wakere Ngaruiya na Ngaruiya senior Ngaruiya junior twe Muoroto FM ceceni iria ndugamireire ni turecirie ni ihwa ririku tungikurehera riria kurakoragwo kwina maombolezi tukiririkana mami witu turatua itu ati igongona ritu ria kuhingura mwaka kiumia kia mbere kia February tugoka Soul Winning Church na tukamemerekia imwe kwa imwe kuma Soul Winning Church na niguo tugoka na ihwa ritu. Ngai wa mwema murathime. Amen. Tumuhurire ruhi rwega riu mujitikirie na gitio kuma kuria gwa Kameme TV tunengere Martin Janet utikamake ikarai ro hau tugumuonia no kwaria muriega keithia yuguo macambiki ma kigoco gia Kameme citagwo Martin wa Janet muthenya wa Friday kwambiria thaa 4 nginya thaa 7 cia utuku muthenya wa Sunday kwambiria thaa 7 nginya thaa 9. God bless you. Amen. Tumuhurire ruhi rwega kuma kuria gwi TV ni iria cirokira iria cireyukiriria kuria ukwaria handu-ini ha CWA ni ndagikoro imwe CWC. Bwana Yesu asifiwe.
Zitagwo Charity Waroino aka Celeb na memerekagia kuria kwa CWC Slave. Ada nyama DJ mothe DJ Dibul. Digida. Murega. Nikayugo. Nanjetago DJ Dibul wa Kameme FM Kameme TV na poleni sana Ngaruiya daruga mana ni udwani aba ya DJ mothe so ni mnamona guku ndona DJ Jakes. Thank you muno. Thank you. Thank you so much for muhorero hirwega. Tondu andu aria othe morite itura riri wathire ku etagwo Simon Kife. Muti muhorero hirwega. Ndio twendagira aria moni. Gina mutumia urite. Mwathani agocwo. Tabarĩra ya gũthiĩ kũrora andũ arĩa me njera ĩtagwo atĩa? Naigana meroragĩra njera-inĩ citũ. Tabarĩra ya gwetha andũ arĩa morire ĩtagwo atĩa? Tabarĩra ya andũ arĩa mena mawathe ĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Simon. Asante. Asante sana. Asante sana. Na itakuwa hapa barashika basi ni DJ Junior the Hindi ameweza kufika hapa kwa heshima ya kuweza kumzidikisha hapa barashika basi mama yetu, huku tukiambia watu wa familia one day one time in one way or the other Mungu na atawabariki. Asante sana. Asante. Muje tekeria tutorogamete roguo handu-ini ha Kameme FM tunegere Reverend Ben. Tumuhorera hirwega. Ego iganĩire na gukorwo ndi mutungatĩri no tondũ nĩ ngĩrokaga wĩra niĩ njĩtagwo Muthee Kĩengei wa Watoria guka wanyu wa Nairobi ĩyo na memerekagia na kameme kau ka Muingi thinacara nginyagia thaa 4 tũrĩ na gatonyo wa mbugua ũrĩa ũnjĩrire nginyie pole ciake kũrĩ ithe wa Ngaruiya na Ngaruiya Junior pole mwamũkĩre cia kameme kau ka Muingi na cia mũthoni wa Kĩrumba nĩ njũĩ nĩ akwĩharagĩria nĩ agũka na kameme kau ka Muingi tũtikoragwo na ũru tugaga ũrĩa Muingi ũroiga. Asante sana tumuhorera hirwega kuma gwa Shoro FM Joseph Ujeka. Thank you. Murega. Mwathani agocwo. Njuge ndoka mweke gaka nigetha ndehera mbirabi ciakwa kĩũmbe na cia kuma kũrĩa mũtambo-inĩ wa Shoro FM Gamiru mũnene witũ gwĩtwo Ngaru wa Mĩgwi kũrĩ bamĩrĩ ya Ngaruiya nĩ akũnjĩte ndĩmwe pole na njĩra ngũririkanie Ngaruiya wega wa Ngaruiya nĩ ũgwĩtũma nĩ ũkũririkana ũkĩambia kĩgoco ũkaga Shoro na gatarama na ndakoragwo mũtĩ wa kũhũra ndarama waimbaga mwembo wakoragwo KBC ũgatuĩka mũtĩ. Thank you tugakũrĩ bamĩrĩ no ithuĩ tũkũmũtigĩra Ngai rutagĩra mũtambo-inĩ wa Shoro FM Gamiru njĩtagwo Joseph Ujeka wakazungura. Thank you so much. Murega mwathani agocwo. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngaruiya na family yao ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma tũkorwo twĩhana maitũ witũ rutaga wĩra gwa Kameme kau ka Muingi Saturday kana Jumamothi kwambĩrĩria thaa 8 nginya thaa 11 na Sunday kana Jumamothi tabarĩra ya zilizopendwa gĩtagwo gathuke mũndũ kana wakasungula. Ngaruiya Junior na Ndeithia itarathimĩtwo nĩ Ngai na ngari nĩwe waheaga ngari. Thank you. Asante. Rĩu rĩrĩ TV ndagĩka ĩmwe tuma ũikai. Murega rĩngĩ njĩtagwo Wanjiko wa Kamau tucemanagia nayo kũrĩa kwa Riri TV na Riri FM 93.7 Karagwamura ya Riri TV nĩyo ĩna directors maciarĩirwo gũkũ Thubukia na tũrĩa gũkũ Thubukia andũ a Thubuku murega na tũtiri yanyu twĩ ciana cianyu Ngaruiya Junior pole sana you are our personal friend. Ngai korwo mũrathima mahũrĩra irohero wega othe nĩ othe a gospel rũgamai na igũrũ na mũhonokia Jesũ rĩrĩa arĩ gũkũ ndake